Itemi rĩa thirikari nene gwaka makiria ma kilomita 10,000 cia rami. Mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atirihĩte itĩna rĩake rĩa wathani, matũra maingĩ na makiria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhingũka nĩ ũndũ wa bara cia rami. Wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ mwena wa Gatanga Mũrang'a tugakora barabara ya John D. Mathew gĩtuamba gũthiĩ Gĩthioro kĩama nginya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gatanga, no hĩndĩ rami ĩranyorokio na mũigana wa ciringi mirioni 430. Na barabara no turarora muthenya ũmũthĩ ĩtagwo John D. Mathew Road ĩrĩa twaheirwo nĩ president rĩrĩa ũkĩte mathiko ma mũtigaire John D. Mathew. John D. Mathew nĩ shujaa witũ, koguo no twende tũcokerie president ngatho nyingĩ mũno. Aikari matũra-inĩ maya magĩtarĩria makuo na mariũka mamĩthiĩre na ũkui marĩa maratũrĩte namo, gũkũ makiuga rĩu nĩ makuongerera ũrĩmi mĩgũnda-inĩ. Barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia nĩ ũndũ wa moritũ ma ndaka, na rĩrĩa nduthi igũthiĩ mĩrigo ĩkiumĩra, na atumia rĩrĩa makinya nĩ megũteithia ũhoro wa ciana, nduthi ikarega gũthiĩ rĩngĩ ũkonaga maraigwo rũkĩra-inĩ. No rĩu nguona matikũigwo rĩngĩ tondũ president na mũheshimiwa Nduati wa Ngugi nĩ mekĩte wega. Mũmbunge wa Gatanga Nduati Ngugi agĩtarĩria ũrĩa matũra maingĩ gũkũ Gatanga mahingũrĩtwo nĩ thirikari. Tondũ rĩu waru nĩ ihotaga kuma Nyandarua raithi mũno igoka gũkũ, okorwo nĩ minji, karati na indo ici ingĩkũraga mwena wa Nyandarua, na ithuĩ tũkahota gũtwara indo iria ikũraga gũkũ Gatanga ta avocado, macani na indo icio ingĩ, koguo nĩ gũkorwo kwĩna biacara nene mũno. Mũini wĩ gatũ DK wa Maria agĩcokia ngatho kũrĩ president na gũikia ihoya aini maheagwo mahũa mao marĩ muoyo, kuona aingĩ maraikara mĩtũrĩre ya mĩnyamarĩko. No nyende rĩrĩ kũria president witũ kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu mũndũ akoma toguo Ndamathi akomire rĩ, maũndũ maingĩ make makariganĩra. Tũngĩũria rĩrĩa twĩ muoyo rĩ, kĩa tũririkanĩre keririkane aini hĩndĩ ĩyo twĩ muoyo. Mũrũgamĩrĩri wa mwene kandarathi ya barabara ĩno FM Contractor agĩtarĩria mũtaratara wa kũhe aikari a gũkũ mawĩra nĩguo megune. Upande wa kuajiri watu kulingana na swali ambaye umeulizwa, tumejaribu sana upande wa kuajiri watu sana casual laborers. Tumejaribu 100% casual laborers, skilled laborers ndio tumechanganya. Rami ĩno nginyangĩte ya Gĩtuamba Gĩthioro noyo ĩgũtambũrũka nginya barabara ya John D. Mathew Road gũkũ Gatanga. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metuni Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.